kuruga we mukagege dori maekagwa baimwe cia gucini sege kana acika kuma ikwira pastor ito hau nanda wega atari ko huje mara mahaka wa kiuru mukeni to no ya se to no huje na ijawe gata ana rama to huje ni kitu na kana to huje ya tumia mali kama mami ugapo menya na haha tia kwenda kwira ngo hindi ciothe muthama tu wa korona andu mamwira ko ri arenda kuigwa hindi ciothe muthenya mwake utambuo ciothe na kaja guthie kuri ngombo ciake na kaja guthie bara ngombo ciake kamuri ngai muthamaki warite kuthuti wow sakito kuna thuti na ko tunu muthamaki na kumenya andu aya ri ni ega hari ni kale kunde mambe ya ru muthamaki ohoria ngombo yake kuna thuthio kai ni ataki kai kwenye vugo na muthamaki edu muthamaki alisema na mugoro kwa mwani de muguto Kemudian mudwagai ona daduti yakwa no anende gano no ile tai ni momo todo moro ki na kiyo kra na bobo siake tira yo kena ila de maramu ila o mawe ko ni leke haya wa he gesi ka tu makuru kelenge to diwe amen haleluya Mulia guti ne dano kaiwa Nimwe ipekagira dumakuye Oyo tete kuigwa because in criticism there is something good that can come out of that. Amen. Yakwenda kwa hii bishop Wisman, hii bishop wa yeye bishop wa wiki kana ndo leo kwa leo. Atipata wiki ya ndo bishop. Adu mpaja mekugageri na ni adu urumi. Bwana Yesu atukuzwe. Akibeoni makira Joshua. Na ke Joshua kiro negai. Baade no ino ni gutofora. Niki adu aya gutirio nomwe okwata gwetiria. Niki force eliagaye kira kadeni waku. We no give me tikiria ehoto. amen Amen. We no getikiria ehoto. I know nini kila mjimo makwete goro nekwiro endo geruja gai atrama para plot biye kanida tanuru gya mwini ate ha oke mwini gai miru kutumte biye sa campaign wa biye ko bona miru endo yo gete kirie hinyore wende ni wakyo hoto Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Daudi era bona mo wanyina, wene tuwe wa ngoro la pame, tuko bebe. Wewe no tire kwa jawu buribe. So kwa jawu tuwe. Ndio mali kwa watu aliyanyina, ndio mali na polisi kala hata si yako. No Daudi kakimera, ndio wako hotana. Kwa jawu akalio ngani kai nini? Lakini ate baba, ya bora hayo. Okay. Me omar wa mura. Ya ate muka. Kami ada domo hiki. Agak berat dong mata kamera hiki. Tujuh orangnya tujuh orang asoma. Orangnya tujuh orang merah pasti kurang lagi lagi angkat aja. Aku bilang kamu buatnya. Agak kama kamu semente. Orang ini tadi kita asoma. Apa teku? Daudi dia pergi kaya ni. Okey, boleh. Mereka itu ni. Limu itu yang awet kali capacity. Ini orang berarti nanti dia boleh. Orang mana kau luar. Bukan lagi muda kuat dari kalau limu ini. Ada orang mahu kumak kita goreng kuat dari itu. Ada orang kita goreng kuat itu nyihio. Ada orang kita goreng kuat itu mati jota. Nama ngesi dia mati jota. Bueno hotel. Abiria biashara ono wote diwa perigie no wote ale kwa jam ministry okai no wote kutini yenda shirika aikola shikura ndo maneno huko kila mnali mama basangana kwa shirika malio aikola kangana maro ngani mutini mana hono ashirika malio no kono weka yetere ile mukaka hono akiona mali ya kwa ko magidi gutorogiria Malimoni kami wage komode anila amenye negeri wala
Nikeni kulikia gariki. Na watai mwote. Joshua nano akaita makirara magithio tuku othe nderekaira Gibeoni moimite Giligali magitharikira Aamori acio materigireirie. Thikiriria mandiko marauga atiriri makimatharikira makimathithukira materigireirie, because when God gives you a capacity, He gives you chances. Nona mieke hea na woni Ngai abiriria Ngai akuhe mieke chances. Ngai akimenya Joshua ni maambi akimenya na nini kumahe mweke mandiko marauga makihithukira andu acio materigireirie. Atagihithukira thina ucio kugiaga uterigireirie kotangituriirwo umuthi akorwo ni urahithukira kira gikugiaga kotangituriirwo umuthi ihoya riu riaku rikorwo ri kuhithukira kira kinyariraga ciana ciaku. Bwana Yesu atukuzwe. Na kamarani agĩgĩtũma Aamori manyitwo nĩ kĩmako kĩnene. Andũ acio makĩnyitwo ti kĩmako kĩnene. Nĩndamire mbũtũ ya ita ya Isiraeli. Nao Aisiraeli magĩkĩmoragĩra kũu Gibeoni, akĩmateng'eria mamaikũrũkĩirie mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni, o makĩmatharĩkagĩra. Amwe nĩ kũũraga na amwe nĩ gũteng'eria. Na matiragera ngĩti. Kũrĩa andũ mekũgera mĩena-inĩ. Nĩ kũrĩa andũ mĩtũrĩre-inĩ itũ matekũgera handũ hariĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna mamwe matekũgera handũ haganu. Nĩ kũrĩ ruo rũtekũgera handũ haganu. Nĩ kũrĩ kĩeha gĩtekũgera handũ haganu. Nĩ kũrĩ maũndũ megũthaganagio with time. Yocoke with time. Kũrĩ mũcianyu cio tungata wanyu marĩethaga ngĩti makaga harĩa marona nĩho maratonyera. Ithuĩ tũicinga itharĩtwo mwaki-inĩ na ithuĩ twĩhokũhũthĩrwo nĩ Ngai, na mũndũ wothe ũgokĩrĩra ũrĩa Gibeoni mokĩrĩirwo nĩ kamwanya. We ũrĩiguaga vu nĩarĩa marahũnga ona kama ũkoria ũgirũrĩ no mamanya ũkerwo hena mũrutwo nĩrĩ hau ũkamenya nĩ hĩndĩ Ngai akĩruta wĩra akuonagia ndĩraruta na njĩra cio tũmĩanya thũ cia Flying Eagle tũmĩanya amwe nĩ kũũraga amwe nĩ tũmĩanya mandĩko marauga makĩmahũra rĩu kwanja tiga ũguo magathirire makĩmakinyia Zeka na Makeda kũrĩa nĩ mwena wa Nakeda. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Aamori acio maikũrũkagĩra mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni manũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli, Mwathani akĩmourithĩria mbura ya mbembe nene mũno. Rĩu nginya Ngai nĩanjia kwenyũranga matu. When God comes to your rescue, Ngai angĩũka atue matua nĩ rita rĩakwa rĩa gũgũteithia. Rĩu mandĩko marauga andũ acio Ngai akĩmahũra na mbura ya mbembe. Nona andũ arĩa matanahota kũnyitwo nĩ andũ acio. Nona arĩa mageire mĩanya-inĩ kũgera na hau mbere hena gabura ka mbembe gaiagararĩte. Nĩmuona thenema-inĩ ũrĩa nguruneti cikoragwo na andũ magaikĩrio Ngai amatu-inĩ akiuga oyai gabura kega ka mbembe. Mandĩko marauga ikĩmakinyia Zeka nao magĩgĩkua. Aamori arĩa moragirwo nĩ mbura ĩyo ya mbembe magĩikio gũkĩra arĩa moragirwo nĩ Isiraeli. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mbara itũ ĩkĩgera moko-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ moko maitũ magatiga kwĩyũrĩria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akona ona ithuĩ nĩtũrogire amenye rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũĩra ciana ciakwa. Rĩu ciana ciakwa horerai reke njũrage thũ cianyu na kĩrĩa niĩ thondekaga. Mbura ya mbembe. Mbura ũgatwa kwa wewe nĩ ũkinyire handũ ha kũrekereria indo cia kũnina thũũrĩ ekereire na mbura ya mbembe. Arĩa moragirwo na mbura ya mbembe with time. Arĩa macomokete moko-inĩ ma Joshua tondũ nĩ erirwo gũtirĩ mũndũ ũkũhota gwĩtiria Ngai akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ.
Kafura kega. Ati bebe iga. Gulero bebe na kamudu. Ni bebe iga na bezi. Bravo mwe. Bebe la ko wala na ugi. Ni mungu be ku kemo mo. Ni ku yake. Ni mai mahali magi bana. Nadana ko mu orang wani. Dikunya kisonoko. Kuna ndo mesile ya leo gashonoka. No ni kia okeyu. Wewe tena.